Rĩrĩ mbura yambĩrĩirie kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na mbura nene ya El Nino ĩgĩtanywo kwambĩrĩria kura mweri tũrorete. Thirikari nene na cia kaunti oro ũndũ ũmwe na ikundi itarĩ cia gĩthirikari ikoretwo ikiarĩra mĩtaratara na mĩbango ya gũthaitĩra a Kenya kumana na mogwati marĩa maumanaga na mbura nene. Na meharĩrĩria-inĩ maya rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩrũrekereirie riboti ikigweta imwe cia icigo iria irĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩiyũro na mwaraho wa maĩ, na oho matuĩka marĩa manakorwo magĩtũma andũ aingĩ mathame mĩciĩ-inĩ yao. Kaunti iria ikũgũmĩrwo nĩ El Nino nĩ hamwe na Mandera, Marsabit, Wajir, Samburu, Isiolo, Garissa, Laikipia, Meru, Nyeri, Murang'a, Machakos, Kitui, Makueni, Kirinyaga, Taita Taveta, Tana River, Lamu, Kilifi, Kwale, Siaya, Homa Bay, Migori na Busia. Nacio kaunti iria irĩ ũgwati-inĩ wa mĩiyũro nĩ hamwe na Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, Uasin Gishu, Nakuru na Kajiado. Nacio kaunti iria igakorwo na mĩiyũro mĩnini nĩ hamwe na Trans Nzoia, Bungoma, Kakamega, Vihiga, Nandi, Kericho, Nyamira, Bomet, Kisii, Narok, Nyandarua, Tharaka, Kiambu na Nairobi. Ihinda-inĩ o rĩu thukuru wĩgiĩ ũthuthuria na ũthomithania wa nyamũ cia gĩthaka WRTI nĩ magwetete gĩthaka kĩa nyamũ kĩa Amboseli oro ũndũ ũmwe na iria rĩa Naivasha arĩ kũmwe gwa kũndũ kũrĩa agendi maceraga mũno nĩguo gũkorwo na mwaraho wa maĩ. Dr. Patrick Omondi niwe mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ. El Nino comes with its own challenges because there are parks when it rains like Amboseli it becomes a big lake. Then animals venture outside. So the management authority, the Kenya Wildlife Service, I know they are preparing for the impact of El Nino. Omondi no arutĩte mũkana wĩgiĩ nyamũ cia gĩthaka gũthama gĩthaka-inĩ kĩa Amboseli hamwe na ithaka-inĩ ingĩ igĩetha kũrĩa gũtarĩ kwarahu na kwaya gũkorwo nĩkuo mũingĩ ũgakorwo ũgĩikara. No KWS na honge ingĩ nĩ mararĩra mĩbango ya kũhĩtana na mathĩna marĩa mangĩyumĩria hĩndĩ ya El Nino. The government is already working on the El Nino mitigation strategy, and we will be part and parcel of it to provide data, particularly coming from this conference. We have gotten quality data on the pattern of movements, the distribution of wildlife across the country. Mwena-inĩ wake Professor George Owiti kuma thukuru wa University wa Nairobi augĩte gũkoretwo na wongerereku wa thogora ya mĩguongo na nyama cia nyamũ cia gĩthaka no ũndũ ũyũ nĩ ũrahĩtanwo naguo. In this country we know that there's a lot of trade in terms of wildlife products, and it is very, very important that before you take somebody to court you have to get the right important evidence. Forensics has got about 10 fields. At the moment, we do a lot of work, or a lot of work is being done by the National Museum. Kiribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa MUIYURO.